nĩ twaregire minister twarĩrie ũndũ tũrenda president tondũ nĩ twathiĩte gwake tondũ mbere nĩ twendaga kĩndũ gĩtagwo ward fund. Ward fund nĩ kuga nĩ ta kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo mũmbunge MC akorwo na wĩyathi wa kĩgĩna kĩrĩa araheo. Atĩ ena kamĩtĩ yake agũikara thĩ mamenye project iria magwĩka na iria igũkinyĩra mũingĩ. Nĩ tondũ we no proposal uheanaga cia project ta icio cia million 22. No ũhoro wa kũ-implement tiwe. Autonomy ĩyo ya gũkorwo na wĩna wĩyathi wa BI MC ndakoragwo. So na ũndũ ũcio tũkoretwo tũkĩpush mũno na no tũroria maseneta maitũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra MCA nĩ tondũ bill ĩyo ĩkuo ya ward fund nigetha mahote kũmĩtengeria na kũmĩhetũkia nigetha at least MCA niwe mũndũ ũrĩa e hakuhĩ mũno na mũingĩ. Na njĩraga andũ agwakwa atĩrĩrĩ MC ahanire kĩhĩ kĩrĩa kĩhumo mathiaga kũiya ihĩ nyingĩ manyitwo makora kĩhĩ kĩrĩa gĩkũnyitwo kĩhũragwo mbara cia ihĩ ici ingĩ ciothe. Rĩu MC ahanire kĩhĩ kĩu ahũragwo mbara ya president SHA yaga kũruta wĩra no MCA thitima ciaga no MCA na rĩu mũingĩ ndũĩ ũndũ ũngĩ wĩ mũndũ ũrĩa athurire nĩ MCA ũndũ nĩwe hakuhĩ nake. Koguo ahũragwo mbara ya president akahũrwo ya senator akahũrwo ya MP akahũrwo ya women nĩ tondũ nĩwe e hakuhĩ na mũingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa abatiĩ gũsupportwo mũno na mũndũ ũrĩa abatiĩ kũheo hinya mũingĩ mũno nĩ MCA. Nĩ tondũ MCA ndũrĩkora MCA atakũrara gwake na gũtirĩ MC agathurwo atarĩ locality ĩyo ĩrathurano. No nĩ ũkora MP agĩthurwo na kũndũ kũngĩ kũraihu mũno. So mũndũ ũrĩa abatiĩ kũ-empower mũno thĩinĩ wa andũ arĩa tũthuraga nĩ MCA. Nĩ tondũ nĩwe e hakuhĩ mũno na mũingĩ. Gũkuirwo niwe aratengererwo kwĩna ũhiki kwĩna ũthoni mũndũ aremeirwo nĩ bici agũkorwo MCA tondũ rĩngĩ MP ndangĩhota kũmũkinyĩra. So nĩ tũroria maseneta maitũ na ma MP maitũ rĩu twĩna thĩna mũno wa kĩndũ gĩgwĩtwo bursary. Nĩ tondũ control of budget nĩ ĩrĩga kuga MCA kana county government matibatiĩ kũheana bursary na ithuĩ twarĩ na mbeca nginya budget-inĩ cia kũheana bursary. Tarĩu for instance gwakwa last financial year ndaheaga day school 3,000 na MP akamahe 3,000. Koguo ngĩnyitithania mbia icio nĩ 3,000. No korwo tũtigũtunywo mbia icio MP aheane 3,000 kana thirikari iheane mbia icio twatunywo nĩkĩ? Koguo mũndũ ũrĩa tũrahinyĩrĩria ona ti MCA ũndũ rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ watunya MCA mbia ta icio nĩgetha atĩ ndake yake. No ma nĩ atĩrĩrĩ ti MC ũrahinyĩrĩria nĩ Wanjikũ ũrĩa wathuranire nĩ tondũ ndũkũndunya mbia icio njage kũhe Wanjikũ ũthiĩ ũkaheane. So nĩ tũroria ma MP maitũ nĩ tũroria maseneta maitũ nĩ tũroria president tũgerie kũnyitĩrĩra MCA nĩ tondũ nĩwe e hakuhĩ mũno na mũingĩ na nĩ waramenya mathĩna ma mũingĩ ũrĩa kũrarire na ũrĩa gũtindire nĩ MCA. So ona ndeto ya bursary no tũroria andũ aitũ governor council of governors nĩ mathire gũ challenge ũndũ ũcio na tũrerĩtwo itua nĩ rĩgũtuo mweri wa gatatũ na ndĩrona nĩ kũrathira na itua rĩtirĩ ratuo tumenyeke kana tũkũheana bursary kana tũtirĩ. No twĩre andũ ithuĩ tũrarĩ na mbia budget-inĩ no harĩa tũkinyĩte tondũ twĩna mĩeri mĩnini tũhinge mwaka wa thirikari tondũ mwaka wa thirikari ũhingagwo mweri wa gatandatũ. Koguo ithuĩ nĩtũroria president na nĩtũroria ma MP maitũ matige kũhinyĩrĩria mũno MCA. Gwĩ barabara ingĩ cietagwo KRB nĩ cioirwo barabara icio nĩ twateithagia mũingĩ nacio. No ũrona atĩrĩrĩ ona moya impact ĩrĩa yekagwo kana wĩra ũrĩa warutagwo ndũrarutwo. So ithuĩ nĩtũroria na gĩtĩo twĩ ma MCA na nĩtũroria president witũ na gĩtĩo. MCA nĩwe mũndũ ũrĩa abatiĩ kũnyitĩrĩrwo mũno na kũheo kĩgĩna kĩingĩ mũno nĩ tondũ nĩwe hakuhĩ mũno na mũingĩ. Ciũria ciothe mũingĩ ũkorokagĩra kĩroko gwaku gũkoragwo ta ofici. Kĩroko no nginya ũkore andũ magĩkũria ũhoro wa ofici magĩkũria ũhoro wa bursary magĩkũria ũhoro wa barabara ĩremire kũgereka matiũĩ barabara ya MP ya kera na ya MCA na ya county moĩ barabara ciothe ibatiĩ gũthondekwo nĩ MCA na yathũka nĩ MCA no yekĩrwo rami MP arauga nĩ warerehire no hĩndĩ ya ĩthũku ũria MCA. So nĩ tũroria na gĩtĩo mũno ma MP maitũ matũnyitĩrĩre thirikari itũ ĩnyitĩrĩre MCA na ndikorage devolution ũndũ maũndũ marĩa tũrathi tũkĩonaga nĩ makũraga devolution na devolution yambĩrĩirie nĩ tondũ nĩ kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ. So ithuĩ tũrahoya support nene twĩ ma MCA na MC anyitĩrĩrwo ũndũ nĩwe e hakuhĩ na Wanjikũ
Yes. Thank you. Muthuri tiketa ne tukiaria na mwesh ne agitaria taru kuria ure maragia ku balance na agitetera itemi riake ria magiro gukorwo makintwika empowered na nigetha mahote gutungatira Wanjiku. Then we ukiaria ndiraigwa okay, actually heno utiganu kidogo tondu we ukiaria uraria horo ye muthutukanio kuretwo kuria kwanyu kana tuge andu ne maikaraga diaspora na ni twege ko ne kingi muno kiria kiumire tu juu mwikaje ru mugi uka kutungiganira ku no nginya mugikare nako no ni muri ateteri ni mutetagiro ni muhota kunyitana wega muhote gutetera Wanjiku akiri muria wiku diaspora na tukiaria nginya horo igi maundu me utongoria ona gukurege deputy no tondu ngwiciretie muri ingi muno mukoordinate gatia akajuge atiriri kuria diaspora kana kundu ta Kajiado ri ni very different tari uhoro ucio wa basari wa gwetu haha ni uhoro ukoragwo tari ni ndi Kajiado West kuria ni njikaraga iyo he mwana utaraingirite cukuru tondu ndari no hoti turageragia ore tukumuingiria ndahorirwo thimu last week ngirwo he mwana wi mucii ari ingire junior secondary ndaingirire ati ndari na uniform na mbeca cia kugura desk ukakora maundu ta macio na hindi yo kwina mbeca cia basari ukarigwo mbeca ici iheagwa tondu that's a very needy case Kajiado West ukakora andu aitu ni marauma Kajiado West magathie guteithio na mbeca kundu gugwitwo basaries kundu gugwitwo Kajiado North magathie ku ni undu wa hihi mubunge ore wikuo ri ni mugiku na hihi angi ni akumaigua ugakora andu aitu ni marathie ku kugeria gugicuhirira tondu kuria turi ri mbeca icio iraheanwo na kimenyano ugakora mwana wa mugikuyu na ni urona mundu ucio ni mundu very needy akinya haria ndaraheo mbeca no mundu ungi wina migunda na mburi na ng'ombe ni uratwika considered na akaheo mbeca nginya nyingi gukira hihi mugikuyu uria ungiheirwo mbeca icio koguo uhoro ucio wa empower our MCAs in terms of handling mbeca ta icio ri no tukorwo twine caka tungikorwo MCA ningi agikorwo ari o mwena uria na akorwo meciria make ri onake no guthutukania andu tondu maundu maria marakorwo magithutukania andu thiini wa bururi uyu kana mwena ucio witu wa Kajiado indo ta bursaries ni urakora ciraheo na kimenyano andu aitu aria me kundu ta haria Birika town ugakora mwe mararuga kundu gwitagwo Kajiado East magerie kuruma tubeca na hau aria angi makaruga Kajiado North magerie kuheo mwena ucio na ugakora ni kiundu gikoretwo ona gigitucokia na thutha hihi tandu aria maikaraga Kajiado West tondu he mundu nginya ugucenjia kura yake amitware Kajiado North na tikwa ikaraga nigetha o kindu nundu wa kindu gigwitwo bursary na ni ihoya riakwa muinafu gukorwo mukiria na mutongoria taru ku uroiga nginya MCAs kana ikadino ya tribalism ni kuretwo kimu affect kadi ya tribalism tariu ndekete research 2017 gika ka project ndari nako na ngigeria kurora factors influencing resource allocation in county government and my case study yari county government ya Kajiado na ndahageria kurora ri almost 65 to 70% ri yokaga no ginya ukorwo we aligned na kabira ria iho and when I went deeper into it gikora not even the tribe tikabira muno ginya ru maigirite horo wa mihiriga clans ati riu kuria county ugithie ri marora mundu ona giko ni mukabira yao makarora ginya kuria clan iria umite ugakora resource allocation ginya mawira makiheanwo maundu macio ni mararorwo koguo ugakora ithwe kuria ciana citu bursary itikona tugithomithia guthomithia na thina wakinya ni allocation ya mawira thiini wa county government ya Kajiado kuheo wira mwana ucio ningi no thina koguo ugakora andu aitu kuria ni matwika andu marginalized in a way na makanyo na makaimwo thauti ati ona atongoria aria tureciria hihi mundu no ume na guku oke atutetereri aroka agatwira riu ri ni ndireciria mundu uyu niwe mwega muno tuthurirei mundu uyu wi amutongorie undu ucio gatwikira kiha tondu muci uyu ni murari ti muroki andu acio ni ithu tuwi uria tuturanagia nao na ithwe tariu turi atongoria aria meku Kajiado tariu turi mutumia urugamaga women rep witagwo Acuka wa Mathenge ni ageragia muno nake kwaririria maundu maya ugacoka ugakora kundu ta Kajiado East kuria twina andu metagwo King'ori warugamite mubunge kuo mundu gwitwo Saris ona mundu upcoming uretwo Chege andu acio ugakora atongoria acio agikuyu ri no marageria gwika atia guikia mihwa no thauti yao yakinya haha at the national level ri
kana county level ni iratuika ya gukunderio tondu riu andu aria maroka Kajiado maroka moe Kajiado ni ya kabira ina kana ni andu ana mabati gukorwo makiaririo aponyitira hanini nigetha tuke turikie ndiro twambe twikiria hanini na niguka nigetha menyerete tukuhonia ndeto ino ni tondu ndeto ya gukabira ni turageria kuhurana nayo muno makiria na dikio niki miene imwe gutikionekaga terege kirirwo muno makiria tondu riu guku murima na ni murima ya theri ndiamenya ukabira umaga okay tondenda ko twikiria nigetha tugicokereria nguka tuinekireria tuthi kwirije resi na niguka na besha kuthukira *317# gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatu iria gukenia mioroteo wigire kiria ukwenda na no juke na besha igikinya ngiri 500 o box ina bia tofauti ni niki ke box ino neno igi twikirie tuke tugathi kurai Kameme TV. Hi friend, where are we going today? Just use your imagination. Go, go, go! My family is the only thing that matters to me right now. This is the stuff that Munich dreamed about. These guys are the best. GoTV's ready to take you from your hometown to roaring stadiums and even on international adventures. So let's go together, from home or on the go with GoTV Stream. Sounds like a great idea. Woohoo! GoTV. Love it. Ngoro yakwa ihurireirwo ni gikeno ngirahamaria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe mwehoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kumbukuhira riria mungienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV muthegi wa